Mwiroreri mwende ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tabarira ni Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Wakiri Joachim Kiarie Kamere kuma kuria mwena wa Gatundu ya muhuro. Ni wakiri, ni muteti na ningi ni mundu ukoretwo agikirira maundu megi uthii wa na mbere na githomo muno mwena ucio. Na tugicokereria ndakorwo ndakuhutiria uhoro wa haro ya ungumania kuri muingi we mawakiri nio makuwa kamurigo magatwarira acirithania no makeruta makauga mawakiri matirehaga macira maheu wega nikio macira ta horo wa ngukumio gutire cira wina kiene ungirwo mundu munene urite mabilioni ma mbeca ungirikana wohetwo thina ukoragwo uri ha wakiri. Reke njuge ati kwagia na kiundu gia kindu ta corruption ni kuhutia magoti tondu mundu atwarwo igoti-ini ni gukuhutia borithi tondu borithi nio me kuripoterwo ati mundu ng'ania ni yiyite mbeca handu na aria mangihota ni meguthie metha wakiri gwatuika atiri gutwarwo igoti-ini na wanyitwo na cira wa corruption wa NYS ri no wiciririre kana wethe wakiri. No reke njuge ati ihonge nyingi cia bururi witu gutiri kundu gutari corruption ona mangma wakiri no gutire wakiri practice ga watho kuringana uria tuthomithitio ungitikira kuoya mbeca athia kahakane tondu uguo na kungimenyo kona kiageru ni gukora igoti-ini ririku riu koguo no hi uguo gutikiagaga no nigetha mundu akorwo anyitwo na cira wa corruption nigetha ahote gukorwo ati ni ikio jera na andu merute na matige kuiya kindu kiria gibata muno ni borithi mageka investigation thara na ndugatware mundu igoti-ini yundu wa ngathiti nigetha kuonania ati guthukiria mundu ritwa hihi kana kuonania ati wira ni unarutwo wa corruption. Kiria gibata muno ni gweka investigation ukamenya no utwarwo igoti-ini no waire na no weroreire na nikio ona kwi amwe ona matiga gutuika accused magatuika aira no uria kwagirire ni ati mundu agitwarwo igoti-ini borithi na borithi ni mamenyete ati mundu uria ukuite mburitatha ni ng'ania andu aya angi ni megukorwo me aira nao jaji ni magirwo gukorwo na wira munene muno tondu uria rimwe madiraga na macira maya ri ona rimwe ithuĩ twawakiri ni ukurigwo mundu ucio na wira uria wiho ri arahire mundu ucio faini ni kia handu ha kumuhingira kana aramurekereirie niki. Itumi ni nyingi tondu kwiragwo ati corruption ni unayo ni huranagira it fight back no kiria gibata muno ni integrity kuma mawakiri kuma andu aria mareka investigations na judges iria maraciriria andu tondu agikorwo andu aya othe ni hegukorwo na corruption maigiriire then uhoro wa corruption ndungithira. Kiria gibata muno ni ati akorwo ni wakiri akorwo ni judge akorwo ni investigating officers makorwo ati ni andu mendete bururi andu mena patriotism ukona ati uria ureka ti undu wa mbia ni undu wa guthondeka bururi na uguo tungihota kuhurana na ungumania na nikio onaga ona munene president ona gika public address ciake ni eraga andu ati kwenda bururi nikio kiambiriria kio thii wa na mbere. Kuri na mateta makoretwo makiumira kuri mawakiri maria mareyukiria ati inyui mawakiri aya akahinda kanene ni murona kirabu giki kia mawakiri tondu kiragwo ni kirabu ni gikuingira muno kiihurire githukie maundu na thogora wa macira uthie thi. Riu arutwo aria mararike ma university maka graduate na degree cia law macoka mathie law school magekirirwo mihinga minene ukona ona kigeranio kuhituka ni 20% mahitukite mari ingi muno aria meka kigeranio. Hihi ungitetera mawakiri ya gikiro giaku na kwambata uge ni makana ni ti makana ni maundu mariku macenjetie ma admission mundu atuike wakiri. Undu umwe njui ni ati mundu gutuika wakiri Kenya no mwaka thie school of law na andu aria mathia school of law amwe ni aria waimite universities guku Kenya age India na mabururi maria mangi ona hindi itu kwi andu amwe moimite ma university imwe
na twamatigire kuu tondu niguo kuringana uthomithitio atia. Koguo foundation yaku na kuringana na kuria uthomeire na kuringana na effort yaku. Tondu School of Law ikoragwo itongoretio ni legal council. Ti mundu umwe ku decide we andu aya matikuhituka kana aya nimekuhituka. Gwiciria twita kiama kia LSK ri ni horo wagiriwo ni guthuthurio. Tani ngianjia wabici yakwa ndakoretwo ndi miaka 4. Koguo mundu agituika wakiri na igua ati ni ekuhota kwirutira wira wake ri na thiko ici gutire mawira ri nie ndikuona hena mahitia. Bora tu ni mundu ukuhota guserve andu na njira iria yagirire na kuringana na uria tuthomithitio. Koguo ni horo wagiriwo guthuthurio gutigagikorwo hihi hakiri undu utakiagirire. No kigweta horo wa mieke ya mawira bururi wa Kenya uri na gicunje kinene muno kia mbeu njithi matari na mawira na aria nio mehokeirwo rucio rwitu na kuringana na andu amwe makiuga makauga ino ni ta bomu igitwo muthenya uria andu aya makaihurwo ni matukuya na atia bururi no wage guikarika. Hihi we tawe kiumbe ni maundu mariku ukoretwo ugika guteithiriria mbeu njithi ona mukorwo ni mwena wa gatundu ya muhuro at least makorwo ni merugamia muturire-ini? Wa mbere ni njiraga mbeu njithi ati ndindi kwa maguru na njigua imatu he hindi anake mbeu njithi yokaga mundu ni arikia form 4 akanjira ati ndimwethere wira no ni ngakimwira atiriri na ndari kothi hindi yo ndari kothi na ndakihitukite wega guthii university gwakimwira ikoguo tondu thirikari ni yaukiririe polytechnics ri diweke course either korwo ni tailoring akorwo ni masonry kana carpentry na woka na certificate ujire gwethere wira aria majiguaga ni mekaga uguo na gutire mundu ndona imite polytechnic ciothe cia Gatundu South arutite wira gwaka na mahiga tutini na thiko igiri atariite site guku Nairobi handu. Okay, koguo na nie ndimeraga andu gikara mucii wita yuthi wira ugukore ati mundu okia kugira kwira ati nihoneka wira. Alright, onogrora thirikari mieke opportunity iria thirikari ihingurite ta kwa ICT ugikorwo no ima mucii uthi online ri kwe mawira na ma advertise go through the ministry maguku kana nja no riu guikara utegwika undu niguo njira mbeu njithi atiriri cia korire wacu mugunda itiamukorire toro. Koguo he bata muno ukorwo wina drive iyo ati ni ugutake action ona kaba mundu okia kwire ndihira polytechnic. Okay, ona foundation yakwa yanarihira andu polytechnic na makagea na course tondu ungira mundu ni etikira na itikwago imbeca nyingi na mundu uyu ni etikirite nikite form 4 na ni arenda kuruta wira mahiga na there are very good examples ya andu manethondeka uguo uria menya mundu wa gwaka na mahiga thiko ici arariho kuma 1,000 na 5,000 per day ona makirite andu aingi muno me maabici kuringana na kiheo kiria Ngai akuhete no akwe kiheo gia githomo uthie university no hihe kiheo akuhete gia gukorwo wi mechanic na nie tanire ke ngwire ndi mwaka wa mbere university hindi ya Moi twaingatirwo mwaka mugima na rio ndonire tuguikara nja kwa kahinda karaihu ndathire ngioria wira garage handu Iracio area na ngiruta mieri 7 ndi spanner boy tondu igire ndikwenda kuinuka gicagi guikara oro uguo na riu muthi uyu kosi yo wira ucio ndarutire tigani kahinda njaga gwithondekera ngari yakwa ni wona ndingita makanika na hindi yo ndare university gika wakiri. Koguo mentality uria ati andu meciria ma mbeu njithi matige kurara ati maundu kuma iguru mundu ajagia ni kwa isha muti kuma thi uguthia korwo ni weka mechanical uguthie menye guthondeka ngari uhingure garage yaku noguo niguo andu makoraga. Haya, kwa ihinda riri bururi uhana ta urugamite githurano turekire mwaka umwe na nuthu rathie guthira no riu twi campaign ni nyitite mwaki muno ya miaka ingi 3 na nuthu yukite githurano kia mwaka wa 2022. Hihi murugamo waku ni uriku wigi uteti urathie na mbere bururi-ini? Kwi hinya muingi muno urora uhoro wa kwaria uhoro wa 2022 na 2022 ni mwaka umwe no woka no hituke na nikia muno gikorwo andu aria twacagurire manajia wika campaign magietha iti 2022 na kwari manifesto ya ciama
uria mekurutira andu riu kuingirira ati ona ndoramenya maundu ma uthii wa na mbere uranjia gwika campaign na riu na atongoria makorwo magiriirwo ni gukorwo mecionereria cia andu riu handu ha gucokia meciria ma andu a Kenya uhoro-ini wa uthii wa na mbere uramaruta hakiri ciao kuma uthii-ini wa na mbere ukamonereria 2022 na andu na atongoria they are leaders na nikio na njuga ati ona atongoria ona uria mebehave muingi-ini ri he bata muno tondu ithuĩ tũgĩkũra nĩtuona atongoria arĩa marĩ kuo na tũkenda kũmakobia maũndũ mao na mĩtugo yao koguo no nyende kuga atĩ ũhoro wa 2022 nĩ ũhoro wĩ na cost nene mũno kwĩ ũthii wa na mbere na niĩ no njĩrire atongoria aitũ o mũtongoria kuma MP kuma governors atige excuse ya kuga atĩ mararora ũhoro wa 2022 ithurano cioka tũkarora wĩra ũrĩa ũrutĩte na mbia iria wahetwo nĩ thirikari na ngwĩciria 2022 gĩthurano gĩgakorwo gĩ very different andũ nĩ mohĩgire mũno agĩkorwo ũkoretwo na ungumania na gũtirĩ ũthii wa na mbere wĩkĩte ndũgathurwo koguo niĩ korwo nĩ niĩ ndĩho korwo ndĩ mũtongoria ũraheagwo mbeca cia thirikari cia kũrutĩra andũ wĩra rĩ ona ndingĩingĩrĩra ũhoro wa siasa ingĩrora maũndũ marĩa nĩ mawatho marĩkũ megũthondeka bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kĩgĩna kĩrĩa hetwo sure atĩ nĩ kĩaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na tũgĩtiriha hihi hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ wabici ya wakiri rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũhoro wa foundation rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti rĩ Kiarie Kamere akoragwo agĩka atĩa nĩ ndĩ family na ndĩ imwana ithatũ nĩ mendete football mũno nani nĩ ndĩ majoina gũthiĩ gũthaka mũbira rĩrĩa itarathaka mũbira nĩ nyendete gũthaka golf koguo rĩmwe weekend nĩ nyumagĩra ngathaka golf na arata akwa nĩkĩ wĩriragĩria mũno ndĩriragĩria mũno gũkorwo ndĩ mũndũ mũkenu mũndũ wĩtĩkĩrĩte na ũiganĩire na mũndũ ũkoretwo na kahinda ga gũserve bũrũri no kona atĩ nĩ ndateithirie handũ akorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo akorwo nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ atĩ rĩrĩa ngakũra ndaritaya-rĩ no nyandĩke kabuku kanini ga kuga atĩ nĩ ndanyitire itemi rĩrĩ rĩa gũteithĩrĩria bũrũri wakwa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita rĩa ũthii wa na mbere wa bũrũri na tũkwĩhoka ona atongoria nĩ maigua mambe matigane na mĩaka ĩgoka twambe tũrore maũndũ marĩa tũrĩ namo ihinda rĩrĩ nĩ ngatho mũno asante sana na mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩiguĩra makĩria we ũrĩ mbeũ njĩthĩ tiga kwĩira kana gũcagũrania angĩkorwo ndũnona ngirĩndi ĩngĩgũtwara university kana ĩngĩgũtwara college wĩtĩkĩre ũthiĩ ũthomere kothi ya moko ona kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekwo nĩ atĩ mawĩra maingĩ ma moko matirĩ na andũ aiganu a kũruta gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na mheshimiwa Joachim Kiarie Kamere niwe watwĩra ũhoro ũcio na agĩtwĩra nĩonete na nĩekĩte ũthuthuria na akona mawĩra macio nĩ marona andũ niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani Ngai enda tũcemanie mũthenya ũngĩ asante sana ngatho mũno